We Ngai nĩwe Mũrungu wakwa, we-rĩ, nĩwe nongoragia na kĩo, ngoro yakwa nĩwe ĩnyotagĩra, na mwĩrĩ wakwa nĩwe wĩriragĩria, ndĩ bũrũri-inĩ ũyũ mũũmũ na wa mĩnoga, o ũyũ ũtarĩ maĩ. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani we ũhũnagia na ũkanyotora maroho maitũ, tũnyotore rĩu na kiugo gĩaku tũgĩgũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ ngũmwamũkĩra inyuothe rũcinĩ rwega nĩgetha tũgĩe na mahinda ma kwarĩrio nĩ Ngai twĩ mbere-inĩ yake. Karibuni. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Thaburi ya 63, gũthoma mũhari wa mbere kinya wa gatano. We Ngai nĩwe Mũrungu wakwa, we-rĩ, nĩwe nongoragia na kĩo, ngoro yakwa nĩwe nyotagĩra, na mwĩrĩ wakwa nĩwe wĩriragĩria. Ndĩ bũrũri-inĩ mũũmũ na wa mĩnoga, o ũtarĩ maĩ. Nĩnguonete ũrĩ handũ harĩa haamũre, na ngeyonera hinya waku na riri waku, tondũ wendo waku nĩ mwega gũkĩra muoyo guo mwene-rĩ, mĩromo yakwa nĩĩrakũgooca. Ndĩrĩkũgoocaga ndĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ngũtũũra muoyo, ngoocage rĩĩtwa rĩaku nyambararĩtie moko makwa. Ngoro yakwa ĩiganĩire ta ĩrĩĩte irio iria njega mũno, nako kanua gakwa nĩkarĩkũgoocaga, mĩromo yakwa ĩgakũinĩra. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Filipi 3, kuma mũhari wa mbere kinya wa 11. Ũhoro wa kũrĩkĩrĩria ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ atĩ, kenai thĩinĩ wa Mwathani. Ha ũhoro wa gũcokera rĩngĩ maũndũ marĩa ndamwandĩkĩire-rĩ, ũcio ti ũhoro wa kũnogia, tondũ harĩ inyuĩ nĩ ũhoro wa kũmũtiirĩrĩra. Mwĩmenyagĩrĩrei andũ acio mahaana ta magui, acio mekaga maũndũ moru, arĩa metemangaga mĩĩrĩ. Nĩgũkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũruĩte kũna, ithuĩ arĩa tũhooyaga na Roho wa Ngai, o ithuĩ arĩa twĩrahaga thĩinĩ wa Kristũ Jesũ. Naguo mwĩhoko witũ tũtiũigaga thĩinĩ wa mwĩrĩ, no nĩ gũtuĩka, no O na gwatuĩka niĩ mwene ingĩenda-rĩ, ndĩ na itũmi cia gũtũma ndĩhokage ũhoro wa mwĩrĩ. Angĩkorũo kũrĩ mũndũ ũngĩ o wothe wĩciragia atĩ arĩ na itũmi cia kũgĩa na mwĩhoko thĩinĩ wa mwĩrĩ, niĩ nĩ ndĩmũkĩrĩte. Nĩ gũkorũo niĩ ndaruithirio ndĩ na ũkũrũ wa thikũ 8, na ndĩ wa rũciaro rwa andũ a Isiraeli, na mũhĩrĩga wa Benjamini, na ndĩ Mũhibirania waciarĩtwo nĩ Ahibirania, na ũhoro ũkoniĩ watho-rĩ, ndĩ Mũfarisai, ha ũhoro ũkoniĩ kĩyo-rĩ, ndatũire nyariraga kanitha, na ha ũhoro wa ũthingu ũrĩa uumanaga na watho-rĩ, ndiarĩ ũcuke. No rĩrĩ, maũndũ mothe marĩa ndatuaga atĩ marĩ na uumithio kũrĩ niĩ-rĩ, Rĩu ndimonaga marĩ na, na ndimonaga marĩ ma tũhũ nĩ ũndũ wa kũgĩa na Kristo. Makĩria ya ũguo-rĩ, maũndũ mothe ndĩmatuaga nĩ ma tũhũ ndamagerekania na ũmenyo ũrĩa ũkĩrĩte maũndũ mothe ũrĩa uumanĩte na kũmenya Kristo Jesu Mwathani wakwa. Nĩ ũndũ wake-rĩ, niĩ Ndorirwo nĩ indo ciothe, na niĩ ngĩcitua o ta mahuti ma gũteo, nĩ geetha ndĩgĩĩre na Kristũ, na ngoragwo ndĩ thĩinĩ wake itarĩ na ngoragwo ndĩ thĩinĩ wake itarĩ na ũthingu wakwa mwene ũrĩa uumanaga na watho, no ũkorwo ũrĩ ũthingu ũrĩa uumanaga na gwĩtĩkia Jesũ Kristũ, ũguo nĩ kuuga ũthingu ũrĩa uumanaga kũrĩ Ngai, na wonekaga na ũndũ wa gwĩtĩkia. Ũndũ ũrĩa niĩ ngwenda-rĩ, nĩ kũmenya Kristo, na menye hinya wa kũriũka gwake, na ngwatanĩre nake mĩnyamaro-inĩ yake, na haane nake ũhoro-inĩ wake wa gũkua, nĩguo kũngĩhoteka ngaariũkio nyume kũrĩ arĩa akuũ. Amen. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa riri ũrĩa ũkĩragĩrĩria kuongerereka. Ngoro yakwa nĩ njega, nĩ honoketio nĩ Mwathani na akahumba kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ twathoma ciugo ci thĩinĩ wa Thaburi ya 23. Daudi akĩaria ũhoro wake wa kũnyotera Ngai, kũmwĩrirĩria. Akoneka mũndũ ũnyoteire riri ũrĩa umanaga nyũmba-inĩ ya Ngai ona ngwatanĩro-inĩ yake na Ngai. Ũyũ nĩ mũthamaki ũngĩakoretwo ahotetwo nĩ maũndũ ma ũnene wake, ũhoro wa itĩo iria itwaranaga na mũthamaki, ona maũndũ manene manene ma ũthamaki wake na marĩa mamũrigicĩirie, none maũndũ macio tarĩ mo manene mũno. No Daudi araria ũhoro wake wa kũnyotera Ngai kũrĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na akoiga atĩ wendo wa Ngai nĩ mwega gũkĩra muoyo guo mwene. Na akera Ngai ndĩrĩkũgocaga rĩrĩa rĩothe ngũtũũra muoyo na ngocage rĩtwa rĩaku ndĩrĩambarairie. Aka akerirĩria Ngai akoiga ngoro yakwa ĩiganĩire ĩiganĩire ta ĩrĩte irio iria njega mũno. Ngoro yakwa ĩiganĩire ta ĩrĩte irio iria njega mũno. Gũkorwo atĩ kũmathia Ngai, kũnyotera riri wa Ngai na hinya wake, nĩ arawona wĩ mũnene kũrĩ maũndũ marĩa mothe mamũthiũrũrũkĩirie, monene na maitĩo cia thĩ, na hihi na ũthamaki wake. Maũndũ macio mothe timo araraha ũhoro wamo. Arerirĩria one na maũndũ macio mangĩ mothe, akaigua timo he ũndũ ũngĩ. Ithuĩ arĩa twĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo nĩ twĩtĩirwo ona riri mũnene mũno ũrĩa umanĩte na kũrekerwo gwitũ kwa wĩhia na kũheo kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ ũhoro wa kũnyitana na Ngai thĩinĩ wa mũrũ wake ona riri ũrĩa umanĩte na kũriũka kwa Jesu Kristo kuma gĩkuũ-inĩ na tũgakorwo ngoro citũ ciĩrirĩirie ũhoro wa riri ũngĩ mũnene mũno ũrĩa ũigĩtwo mbere-inĩ itũ na ũigĩirwo ciana cia Ngai. Thĩinĩ wa marũa ma mbere ma Petro 5 mũhari wa 10 roiga atĩrĩrĩ, nake Ngai mwene wega wothe o ũrĩa wamwĩtĩire riri-inĩ wake wa tene na tene thĩinĩ wa Jesu Kristo, we mwene nĩ akamũcokereria na amwĩkĩre hinya mũno. Ngwenda kũnyita ũhoro wa gwĩtwo riri-inĩ mũnene thĩinĩ wa Jesu Kristo, tondũ thĩinĩ wa Jesu Kristo nĩ twĩtĩtwo riri-inĩ ũngĩ mũnene ũrĩa wetereire ithuĩ arĩa tũrĩ ciana cia Ngai. Thĩinĩ wa Roma 8 kuma mũhari wa 17 na 18 nĩ ciarĩtie ũhoro wa riri ũyũ ũrĩa wetereire ciana cia Ngai. Roma 8 nĩ ngũthoma mũhari wa 17 na 18. Rĩu rĩ, angĩkorwo tũrĩ ciana ciake rĩ, tũkĩrĩ agai, na tũgatuĩka o agai wa kũgaya Ngai, agai hamwe na Kristo. Angĩkorwo ti itherũ nĩ tũgwatanĩire nake mĩnyamaro yake, nĩguo tũkahota kũgwatanĩra na riri wake o naguo. Na mũhari wa 18 ũkoiga atĩ nguona atĩ mĩnyamaro ĩrĩa tũrĩ nayo rĩu ndĩngĩringithanio na riri ũrĩa tũkaguũrĩrio. Mĩnyamaro ĩrĩa tũngĩgĩa nayo ta ciana cia Ngai ndĩngĩringithanio na riri ũrĩa tũkaguũrĩrio. Ndũngĩringithanio na riri ũrĩa ũtwetereire. Riri witũ ũkĩragĩrĩria gũkũra kuma gĩcigo-inĩ kĩmwe, kuma, ha, kuma kiwango kĩmwe tũkĩambataga tũkĩambataga. Nĩ twetereirwo nĩ riri mũnene mũno ũrĩa wĩrĩirwo ciana cia Ngai. Na riri ũrĩa wĩrĩirwo ciana cia Ngai nĩ ũkĩrĩte riri ũrĩa wa maũndũ ma thĩ ĩno. Ũngĩciria hanini, mothamaki marĩa managĩa, marĩtwa manene managĩa gũkũ thĩ ĩno, na andũ acio othe na mothamaki macio meheraga na rĩngĩ makariganĩra. No nĩ kũrĩ riri mũnene mũno ũrĩa wetereirio ciana cia Ngai. Ti riri ũrĩa ũthiraga, no nĩ riri ũrĩa ũtathiraga. Riri wa thĩ nĩ ũthiraga, mũndũ arĩ na rĩtwa akehera, mothamaki manene magoka na makahĩtũka, no kĩrĩa gĩ kĩa Ngai gĩtũũraga na riri. Na mwĩto ũrĩa twĩtĩtwo naguo, twĩtĩtwo thĩinĩ wa riri ũcio ũtathiraga. Ciugo ci thĩinĩ wa marũa ma kerĩ ma Korintho 3 mũhari wa 18 ũkoiga atĩrĩrĩ, na ithuĩ ithuothe arĩa tũtahumbĩrĩte mothiũ maitũ nĩ tũhenahenagia riri wa Mwathani ta tũrĩ icicio, na nĩ tũgarũragwo nĩguo tũhanane nake tũrĩ na riri wa gũtũũra ũrĩa ũthiaga ũkĩongererekaga umĩte kũrĩ Mwathani ũrĩa arĩ we Roho. Riri witũ andũ arĩa twĩtĩkĩtie Mwathani ũthiaga ũkĩongererekaga. Ngoro ya mũndũ ĩngĩaga gwĩkũrana nĩ ĩtahagwo nĩ mariri marĩa mathiraga ma mũhuro ũyũ wa riũa. Mũndũ akĩmathia maũndũ macio akariganĩrwo ũhoro wa riri mũnene ũrĩa wetereire ciana cia Ngai, tũgakorwo nĩ tũrathingata maũndũ marĩa mathiraga riri, tũkaga gũthingata maũndũ marĩa mataninaga riri. Gũtirĩ kĩndũ tũngĩgĩra nakĩo thĩ ĩno, either mathĩna kana maũndũ tũgĩte namo maringithanio na riri ũrĩa wetereire ciana cia Ngai. Marĩa mothe tũgĩaga namo nĩ mathiraga riri. Marĩtwa manene, maũndũ marĩa twĩgĩragĩra namo, o itĩo ciothe iria tũngĩgĩa nacio, maũndũ macio mothe makuĩte riri ũthiraga. No ciana cia Ngai ciĩtĩirwo riri ũtathiraga ũrĩa wongererekaga o mũthenya nĩ ũndũ wa gũtoria kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Twĩ mũhuro ũyũ wa riũa nĩ twetereirwo na nĩgetha twamũkĩre riri ũcio kĩirie kũguũranĩrio ũrĩa wetereire ciana cia Ngai. Tũgĩthumbũkĩra kĩrĩa tũkũrĩa na tũkũnyua, tũkĩruta mawĩra maitũ ma o mũthenya, tũgĩthingata mĩoroto itũ na maũndũ marĩa mothe mũndũ ethaga na aheanaga hinya wake harĩ mo. Rekei tũririkane atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũriganĩrwo nĩ ũhoro wa gũthingata riri ũrĩa ũtathiraga. Tũtigathingate o maũndũ marĩa mena riri wa ihinda inini, o na kwarĩ andũ angĩ na nĩ meherire, no ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ tũgĩthĩnĩkagĩra mũtũrĩre ũyũ na mabatara maguo, tũtikariganĩrwo nĩ gũthingata riri ũrĩa ũtathiraga ũrĩa wetereire ciana cia Ngai. Twĩtĩtwo thĩinĩ wa riri ũcio. Paul o thĩinĩ wa ibuku rĩu tũgũthomaga rĩa Korintho wa kerĩ gĩcigo kĩa 4 mũhari wa 16 na 18 aroiga atĩrĩ, tondũ ũcio tũtiũragwo nĩ hinya O na gwatuĩka mwena wa nja nĩ tũrathirĩrĩkĩra, no mũndũ wa thĩinĩ nĩ kwerũhia ehũrũhagio mũthenya. Nĩ gũkorwo mathĩna maitũ mahũthũ ma ihinda inini maratũma tũreherwo riri ũmakĩrĩte wa tene na tene. Rĩngĩ mathĩna marĩa tũgeragĩra ma ihinda inini makoragwo magĩtũhaarĩrĩria nĩ ũndũ wa riri ũngĩ ũrĩa wa gũtũũra tene na tene. Nĩ ũndũ ũcio tũticũthagĩrĩria kĩrĩa kĩonekaga, no tũcũthagĩrĩria kĩrĩa gĩtonekaga, nĩ gũkorwo kĩrĩa kĩonekaga nĩ gĩa kahinda, no kĩrĩa gĩtonekaga nĩ gĩa gũtũũra tene na tene. Ngoro ya mũndũ ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtahwo no maũndũ marĩa monekaga. Thĩinĩ wa ciugo iria tũthomire ithoma-inĩ rĩa kerĩ ci thĩinĩ wa mbuku ya Afilipi 3. Afilipi 3 kuma hau mũhari wa mbere. No mũno ngwenda gũthoma mũhari wa gatatũ, nĩ gũkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũruĩte kũna, ithuĩ arĩa tũhoyaga na Roho wa Ngai, o ithuĩ arĩa twĩrahaga thĩinĩ wa Jesu Kristo. Naguo mwĩhoko witũ tũtiũigaga thĩinĩ wa mwĩrĩ, o na gwatuĩka o na niĩ mwene ingĩenda rĩ, ndĩ na itũmi cia gũtũma ndĩhokage ũhoro wa mwĩrĩ. Ũũ nĩ Paulo woigaga, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ akinyanĩru kũna, na tũgatuĩka rũrĩrĩ rwa Ngai, nĩ ũndũ ithuĩ tũtiĩrahagĩra maũndũ ma mwĩrĩ, no twĩrahagĩra ũhoro wa Kristo. Na akoiga niĩ mwenyewe ndĩna maũndũ ma gwĩtĩĩra, korwo maũndũ maya nĩmo ma bata mũno ndĩnamo. Korwo mwĩhoko ũrĩa wa bata mũno nĩ maũndũ mau ma mũhuro wa riũa, niĩ ndĩ na gĩtũmi gĩa kwĩhoka maũndũ ma mwĩrĩ. Gũkorwo kũrĩ mũndũ ũngĩ wothe wĩciragia atĩ arĩ na itũmi cia kũgĩa na mwĩhoko thĩinĩ wa mwĩrĩ, niĩ nĩ ndĩmũkũrĩte. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wĩciragia atĩ no etĩĩre maũndũ ma mwĩrĩ, Paulo akiuga niĩ nĩ ndĩmũkĩrĩte, nĩ gũkorwo niĩ ndaruithirio ndĩ na ũkũrũ wa thikũ 8, ndĩ wa rũciaro rwa andũ a Isiraeli na mũhĩrĩga wa Benjamin, ndĩ Mũhibirania waciarĩtwo nĩ Ahibirania, ha ũhoro wakoniĩ watho-rĩ, ndĩ Mũfarisai, na ha ũhoro ũkoniĩ kĩyo-rĩ, ndatũire nyarira kanitha. Na ũhoro wa ũthingu ũrĩa umanaga na watho-rĩ, ndiarĩ na ũcuke. Akiuga maũndũ macio mothe, korwo nĩmo icio mau mothe makuĩte riri wa thĩ. No maũndũ macio ndĩmonaga matarĩ kĩene, ngathingata ũhoro wa kũmenyana na Kristo, ngathingata riri ũrĩa ũtathiraga. Ũngĩkorwo ngoro yaku nĩ ĩteng'eranĩtie na maũndũ, Paulo aroiga kwĩgo kwĩ mũndũ wĩ maũndũ angĩtĩĩra nĩ niĩ, no maũndũ macio mothe nĩmo ndĩmoyaga ta kĩndũ gĩtarĩ bata nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Rĩrĩ nĩ ihinda ritũ tũigue atĩ ũndũ ũrĩa tũngĩthingata mũno, ũndũ ũrĩa tũngĩenda mũno, ũndũ ũrĩa tũngĩheana kũrĩ guo mũno, ũndũ ũrĩa tũngĩnyotera, ũndũ ũrĩa tũngĩhotera, ũndũ ũrĩa tũngĩthĩnĩkĩra mũno nĩ riri ũyũ ũtathiraga. Tũtigatahwo nĩ mariri ma thĩ ĩno marĩa mathiraga, maũrĩtwa tũngĩtwo mangĩtio kana maũndũ tũngĩgĩra namo, ũcio nĩ riri ũrĩa ũthiraga. No nĩ kũrĩ riri ũngĩ ũtathiraga, ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo na ũrĩa wĩtĩirwo ciana cia Ngai. Nĩ ũndũ ũcio ngahoya tũtuĩke athingati a riri ũyũ ũkĩragĩrĩria kuongerereka, na nĩ tũthagathagĩirwo riri ũngĩ ta ciana cia Ngai ũrĩa ũtwetereire. Tũnyotere, tũhũtĩre, twĩrirĩrie, tũhĩahĩe nĩ ũndũ wa riri ũcio wĩ mbere itũ. Rekei ngoro citũ itikatahwo nĩ mariri marĩa matarĩ ma gũtũũra, no ciĩrirĩrie riri ũrĩa wongererekaga. Njokere rĩngĩ, maruo mamwe ma thĩ ĩno matirĩ thĩinĩ wa mũndũ kwaga gũkinyĩra kĩrĩa ethaga, no maruo maingĩ makoragwo thĩinĩ wa mũndũ kũnyita kĩrĩa ethaga, no gĩkaga kũmũhe kĩrĩa eriragĩria kũgĩa nakĩo, akamaka, akorwo nĩ hinya, tondũ kĩrĩa ecirĩtie agakora tikĩo. Riri ũrĩa wama wĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa ma gũtũũra, wĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa me thĩinĩ wa Kristo. Tũgĩkaga maũndũ mothe marĩa twĩciragia nĩ magũtũma mũtũrĩre o wĩiganĩre. Rekei tũmathiĩ riri ũrĩa ũtathiraga, ũrĩa twĩtĩtwo thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mwathani amũrathime. Tũhoe. Thengio Mwathani mwega nĩ ũndũ wa gũtũririkania gũthingata riri ũrĩa ũtathiraga, ũrĩa twĩtĩtwo thĩinĩ waguo ta ciana ciaku. Tukĩrũmbũyagia maũndũ ma mũtũrĩre ũyũ, giria ngoro citũ itikariganĩrwo atĩ kũrĩ riri ũngĩ. Maya ma thĩ ĩno tũgĩaga namo nĩ mathiraga, na mariri ma thĩ ĩno nĩ meheraga, no nĩ ũtwĩire riri ũngĩ ũrĩa wongererekaga na ũrĩa ũtwetereire ũguũranĩrio ũtuĩke witũ, nĩgetha tũgĩe na riri wa mwĩrĩ ũcio ũtabutaga, tũgĩe na riri wa gũtũũra twĩ mbere-inĩ yaku, riri mũnene kũndũ gũtarĩ thĩna na gũtarĩ ruo. Ti ũyũ ũrĩa tũkahana, no ũndũ ũrĩa tũĩ nĩ atĩ waguũranĩrio nĩ tũkahanana nawe. Tũteithie Baba gũthingata ũhoro wa riri ũcio ũtathiraga, kũnyotera na kwĩrirĩria. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. God bless you. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.